Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũũra-inĩ. Sio lazima ukuwe maskini ndio ukuwe hustler. Hustler is a different thing, na hustler haitakuwa vita kati ya watu maskini na tajiri. Mũnini wa President William Ruto kwagĩra kĩene riboti ĩgiĩ ũgitĩri wake o ũndũ ũmwe na ũtonga wake ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũthiĩ na mbere na mĩcemanio na atongoria kuma gatagatĩ ga bũrũri mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Na makamishona ana arĩa mahĩtũkirio nĩ President Uhuru Kenyatta kũiyũria ithenya kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kwĩhĩtithio.